Karibu sana mwiroreri thiini wa Kūrakarîo Star TV demo komori agutware ngina kwi mundu uwikanita Wangeci wa Kariuki uria ni mumemerekia wa tafarire ya ugima wa mwiri kuria Kameme TV. Wangeci wa Kariuki akiri na kiriro na maithori na kugirika kuingi muno kwa ngoro, na ni thutha wa gukorwo ati ni agitigitwo ni muruti umwe wake wa wira uria arakimwendete muno. Wangeci wa Kariuki na maithori maingi ni agitariirie uria muruti wake wa wira agikorirwo agitwarwo kuria Thika level 5 hospital, no ndagikorirwo agitangikirwo uria gwakiagirire. Agitariire agagikiuga atiriri ati muruti wake wa wira thutha wake gugikorwo agitwaritwo kuria Thika level 5 hospital agikorirwo akiheo o ndawa, agiko scan ona iria matagikorwo makirwo ni awira uriku, na magikinengerwo ndawa magikirwo mainuke. Thutha ucio mutherire niguo muruti wake wa wira agikorirwo akihuruka. Oho Wangeci wa Kariuki ni kiri na ciuria nyingi kuri marigitari na ataramu a uhoro wa ugima wa mwiri, kuona ati ndaragikorwo agitaukwo wega ni ndwarire kweno mundu angigikorwo akiringika rita ria mbere akagikorwo agiukira akagikiringika ringi, na muthenya uyu ungi o ringi akagikorwo akiringika na oho akagikorwo akihuruka. Oho mundu ugutwo Wangeci wa Kariuki ri ni agithiete na mbere na agagicakaya muno ni andu aria maragithie na mbere gugikorwo makiuria wira branch-ini yake ya feci hare mwena wa Spamur, niguo gugikorwo makihuria ithenya ria muiritu ucio wake wa wira aragikorwo akihuruka. Ni uhoro wina kiha muno kuma kwa Kūrakarîo Star TV tugakiendithiria Wangeci wa Kariuki o hamwe na family ya muruti ucio wake wa wira thayu uria ukiheanagwo ni Jehova. Ngina kahinda kangiri reke tuonane.